Jumaa kiroko President William Ruto atuĩkĩte president wa mbere kũihũria mathabu ma igoti rĩrĩa arĩhaga mũingĩ-inĩ agĩkinya wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa ungania wa magoti KRA Nairobi. No president nĩ orotete rũhonge rũu rwa KRA akiuga nĩ kuo ungumania ũkomete na nĩkĩo ungania wa magoti bũrũri-inĩ ũrarema. Collusion, wanton bribe taking and general corruption continue to pervade operations of KRA, facilitating tax evasion, massive leakages of potential revenue, and inability to meet revenue targets. You know what I'm saying is true. You know what I'm saying is true. I want to encourage the officers of the Kenya Revenue Authority to be a professional organization. Mũtongoria wa bũrũri augĩte nĩkĩo maabithaa amwe a KRA maregaga kũmenya ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩngĩmateithia harĩ ũngania wa magoti nĩ ũndũ wa wara ũrĩa mahehengete wa kũiya mbeca cia mũingĩ. It is public information that any attempt to digitize, to professionalize KRA has been met by a lot of resistance from staff in KRA, because technology will make it easy for taxpayers to pay, and there wouldn't be opportunities for people to collude and evade tax. And I'm saying this looking at you guys in your eyes. Your work is to prudently and in a very pragmatic manner to collect all taxes due for the benefit of the people of this country. President augite maabithaa amwe a KRA manyitanagĩra na ahũri biacara amwe bũrũri-inĩ makaga kũmarĩhia igoti na ũguo mũrigo wa magoti ũtigĩirwo gakundi kanini ka mũingĩ. You know very well we would be collecting more money than we are doing, but because we have staff in KRA who do not work for the government of Kenya, they work for themselves and they work for other entities, and their biggest assignment is to assist taxpayers to evade paying tax. We have pending bills over 900 billion for roads that have stalled, and those roads need to be unlocked and money must be gotten from somewhere. Tiga president uihũrĩtie mathabu make ma magoti mũingĩ-inĩ, magoti maya maihũragio kũhetũkĩra rũrenda rwa rũhonge rwa KRA rwa iTax na ũrabatara fomu ya P9 na pin yaku ya KRA kũihũria mathabu maku. Maihũragio nĩ andũ kĩũmbe, makambuni na ona ene biacara na mathĩrĩirwo nĩ watho na no nginya makorwo maihũrĩtio mbere ya mũthia wa mweri wa gatandatũ, na ona korwo ũtarĩ na wĩra na ndũrĩ kĩndũ ũthũkũmaga nĩ ũbatiĩ kũihũria fomu ĩyo ũihũrie kĩbũgũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.